Kameme kayukamo igi tugithathaura magatheti. Haya, tukirora maria me gatheti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 23 mweri-inĩ wa Oktoba. Gũkorwo ngĩmũrĩkana ngĩthũrima maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ gatheti ithatũ. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 mbica ĩrĩa haha nĩ ya gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ Mũtai wa Kahiga. Ũyũ nĩ mũndũ ũrehete thigithigi nyingĩ mũno, nĩ ũndũ ũrehete mathũgũta tondũ wa mĩario ĩrĩa ararĩtie, mĩario ĩronekaga kana ya gũkũngũĩra gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Gatheti ũrĩa ĩratarĩria maũndũ marĩa marathira na mbere na maratindire mũthenya wa ira. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩcokete gĩgakũmithio nĩ andũ kuma ituri itiganĩte, na gatheti nĩ gacoke kandĩka loose cannon. Ngwĩciria haha no tuge ũyũ nĩ mũtuhũki njorua, mũndũ toĩ harĩa abatiĩ gũkorwo akĩarĩria na hĩndĩ ĩrĩa aria, na by the way anga mathiko nĩmo matũmaga atuhũke tondũ na hĩndĩ ĩrĩa arĩtie maũndũ ma gũkĩrĩra rũrĩrĩ rwa Kabia arĩtio mathiko-inĩ. Ũyũ nĩ mũndũ toĩ kanua nĩ kũinagĩrwo ithege nĩ ngũka nĩ tũgũtarĩria maũndũ macio make, no maũndũ marĩa ũkĩũĩ tondũ nĩ maratindire magĩthiũrũrũkio nenda-inĩ. Gatheti ya The Standard, missing dead silence. Gatheti nĩ ratarĩria kĩũndũ gĩa kĩgirĩko na kĩha kũrĩ andũ ao manyitirwo kũrĩa bũrũri wa Uganda. Nowe wanaharakati ĩrĩ Bob Njagi na ũyũ ũngĩ wĩtagwo Oyo. Andũ aya nĩ manyitirwo bũrũri wa Uganda, na kuma rĩrĩa manyitirwo no kũhithwo mahithirwo. Kuma hĩndĩ ĩyo famĩlĩ itwĩre na kĩgirĩko, no thirikari ya Kenya na andũ aya mathiĩte na mbere na kũriga kũrĩa marĩ. Thirikari ya Kenya ndĩroneka ĩna bata nao, ndĩroneka ĩna bata wa gũkorwo ĩkĩingĩrĩra maũndũ maya. Ũririkane maũndũ maya mamwe no thirikari ĩngĩhota kũingĩrĩra, no thirikari ya Kenya cio ti ũndũ ĩnaguo. Family ici nĩ ratarĩria maũndũ macio mothe. Nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie ndeto icio ciothe tũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Gatheti ya People Daily, gatheti no ĩrathiĩ na mbere na gũthũrima maũndũ ta ũrĩa megũgĩkorwo magĩcenjia tũgĩkuhĩrĩria mwaka wa gĩthurano wa 2027. Na gatheti nĩ gatarĩria mathabu marĩa President William Ruto aratarĩte. Nĩ aratarĩte mathabu, na mathabu make nĩ tuge aratarĩte na makahana kamarĩka. Na Raila Odinga nĩ aramenyaga ena uge mwena wa Luo Nyanza, nĩ aramenyaga ona kũrĩa mwena wa Western agĩkorwo na uge, nĩ aronaga ena uge kũrĩa gĩcũa-inĩ. No mathabu maya nĩ mahanĩte ta mathogomanĩte, no nginya acoke harĩa Baranginyo akorwo agĩambĩka na gũtara mathabu rĩngĩ gũcoka maũndũ make na njĩra njerũ. Gatheti nĩ kĩratarĩria maũndũ maya mothe. Roiga why Ruto's presidency isn't safe after Raila's death. Ati wathani wa President William Ruto wĩna nditi njerũ. Ĩno ndĩnditi ĩrehetwo nĩ gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Yes, nĩ ma Odinga ararĩ mũndũ ũtaramenyekaga biũ, nĩkĩo aretagwo Enigma, ndũngĩramenyire wega kũrĩa arorete. No hĩndĩ ĩno rĩu ningĩ eherete nĩ hĩndĩ maũndũ magĩte nganja biũ. Ririkane Odinga nĩ agĩra gũcokanĩrĩirie kura mwena waku, nĩ ũramenyaga egũka na kĩmanjĩka wega gĩa kura. Thaa ici ũguo na president aramenya no ũcio angĩgucia nĩgetha mũcokanĩrĩrie kura cia kũrĩa mwena wa Luo Nyanza. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthingithĩtie mĩbango yake, na maũndũ macio magagĩtarĩrio nĩ gatheti ya People Daily. Ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Gatheti ĩno ĩroiga atĩ nĩ ta mweri kuma hĩndĩ ĩrĩa wanaharakati ĩrĩa bũrũri wa Kenya manyitirwo mĩgwate kũrĩa bũrũri wa Uganda. No nginya mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya matiũĩkaine kũrĩa marĩ, gũtirĩ mũndũ ũĩ kana me muoyo kana hihi ona nĩ makĩonire ũgwati. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ makoretwo mekĩriga. Famĩlĩ ya andũ aya erĩ, famĩlĩ ya Bob Njagi ũndũ ũmwe na mũndũ ũretwo Nicholas Oyo, ici nĩ famĩlĩ ikoretwo na kĩeha na igakorwo na kĩgirĩko kĩnene mũno, na kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ na kĩramagagia na gĩkamagagia na njĩra nene. Na nĩma ũngĩikia iratũ-inĩ ciao no ũmenye ruo rwao, ũtoe mũndũ wanyu kũrĩa aroririo, mũndũ wanyu nĩ anyitĩirwo bũrũri wa ũgeni, thirikari yanyu ndĩramũteithĩrĩria, gũtirĩ ndeto mũrĩ mwaheo nĩ mũndũ ũronao cia kũmenya kana mũndũ wanyu akĩrĩ ho kana hihi nĩ acokire gũtũngana na ũgwati. Haha ona hena guoya mũnene mũno tondũ thirikari ya Uganda nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ ti yo ĩnyitĩte andũ aya. Ũririkane ndeto nĩ ikoretwo ikĩrwo ũrĩa andũ aya macokire gũtharĩkĩrwo na kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ marĩ na ngari na andũ aya marĩ na matharaita, ona amwe nĩ monekaga mena uniform hana cia jeshi. No thirikari ya Uganda ĩgacoka kuga aca, andũ aya ti ithuĩ twĩnao. Bob Njagi anyitirwo mĩgwate thikũ nyinyi tu kuma hĩndĩ ĩrĩa akoretwo akũngũĩra birthday ya mwaka wa mbere ya kana gake. Rĩu mũtumia wake no maithori nĩ kĩmakwe nakĩo ndoĩ kana mwana ũyũ nĩ agagĩkorwo arĩ akĩũĩithe, tondũ nginyagia thaa ici ũguo ndaramenya wega kana Njagi arĩ muoyo kana nĩ atĩa gũgĩikarĩte, ona gũtuĩka ndakĩrĩ aragĩkua ngoro no arĩ na mwĩhoko atĩ mũthuri wake nĩ akamũcokerera atarĩ na ũru. No na gũkĩrĩ ũguo ena ruo, na ruo rũrĩa rũnene ena ruo nĩ atĩ famĩlĩ ici itirateithio nĩ mũndũ.
ati magithie na mbere na mitangiko ira menayo ya kurigwo kana andu makiri oro muoyo thirikari ya Kenya iri ngimateithia ikirite kina thirikari ya Kenya ona igatua ucio ti undu wa bata ona kuratukane ta thirikari ya Kenya itari na bata wa guteithiriria andu aya tondu thirikari ya Kenya ona ndire yoria ciuria ndire oneka ina mihango yothe ya kugeria gukinyira kana andu aya hini makinyitirwo bururi wa Uganda na kuria makiroririo na hihi ona thirikari ya Kenya ndire na bata kana andu aya ni maragikorwo makigererio menya mariko kuria bururi wa Uganda family ino yathie gwetha uteithio kwa ministry ya maundu ma nanja kuratwika irakora kuu gutire ona mundu wa kumariria family ino ni koretwo igithie kwa ministry ya foreign affairs no marathie magakora gutire mundu enda kumariria gutire mundu enda kumateithia thirikari ya Kenya ni yaritie ndeto icio oro hanini tu thiku iria gwacokire gutwika andu ni manyitwo migwate no kuratwika giki ni kiundu thirikari ya Kenya yekite ni undu wa thinekererio cia muingi no thirikari yarutire ndumiriri oro ogwo tutari ndumiriri tarenda thirikari gicoke gikira riu ni kuroneka ati miario no yaritio o kabere ni thirikari ya Kenya yari miario ya kwiruta ho tondu maundu maya mothe ni macokire gukirirwo gatheti ino ona yo ni rageretie gukorwo ikiaria na minister wa maundu ma nanja Musalia Mudavadi nigetha agikorwo agicokia ciuria ici kana hihi korwa gitariria mihango ira thirikari ireka no Mudavadi ndanakinyirika koguo gatheti ino onayo niraremirwo ni kumukinyira nigetha agicokie ciuria ici ministry ya maundu ma nanja niyo ina murigo na niyo hetwo wigiririki wa kiwatho wa kugitira Kenya hindi ria meja wa bururi wa Kenya uteithio ni hamwe na guteithia Kenya hindi ria mangikorwo mathina ine ta maya magukorwo ni manyititwo migwate ona korwo thirikari ya Kenya ni na bata na andu ayo ni ngirageria gukihinyiriria andu aya angikorwo mari na mahitia magikorwo magitwarwo igoti-ini angikorwo matingikirekererio thirikari ya Kenya ni ngirakikinyiriria andu aya magitwarwo igoti-ini kumenyekage andu aya ni gutwarwo matwaritwo igoti-ini na mahitia mao ni maramenyeka ni mariku no riu thirikari ya Kenya maundu macio ona ndironeka ina bata namo no ririkane ino ne thirikari ikoretwo ikioneka oro muthenya ndire na bata na kugitira ciana ciayo tondu tiria mbere Kenya mareonera kana marekora mari ugwati-ini mabururi ma ugeni maya ni maundu makoretwo magikika ica ikuhi na no marathie na mbere na kuongerereka maundu ma Kenya kunyamaririo mabururi ma Tanzania mabururi ma Uganda maya ni maundu makoretwo magithie na mbere na giki no kiundu kingi kieru kia maundu maria makoretwo meho uria haha kuratwika urire waira wake ti ungi ni Musalia Mudavadi ariwe minister wa maundu ma nanja na gatheti ino roiga uyu ni mundu tiganiirie wira uria ahetwo ne hokeirwo kuhitukira gatiba ya bururi wa Kenya igoti ria Uganda ni rirathanite ati andu aya eri marabatie gukorwo magikinywo igoti-ini muthenya wa ira na igoti riri ria Uganda riroigite andu aya makinywo igoti-ini mari muoyo kana mari akuo no muthenya wa ira ni kuragiri na kigagayo na kuragiri na nganja nene makiria tondu order ya igoti ndi na tio na andu aya ni kuga matinaneanwo kuri igoti-ini no thirikari ya Uganda yathie gwetetera kuri igoti-ini ni roigire ati ndingineana andu aya tondu tiwe manyitite koguo thirikari ya Uganda roiga tutingota kuneana andu aya tutanyitire na ni gwatwikaga kana mbere ni gwatwikaga ati andu aya manyititwo na magacoka makahingirwo kambine ya jeshi ikoragwo kuria Buya no jeshi roiga aca matiui kuria Njagi nao yo mari na abitha munene wa jeshi ya Uganda akoiga ati ona matiui kuria Njagi nao yo mari mage tondu matire makorwo me moko-ini mao giki nikio kiundu kiria kiragite andu a family ici cieri Ngorovio andu ni marari na mwihoko hihi andu aya mahota gukorwo magikinywo igoti-ini no maracoka marakua ngoro kuigwa ati thirikari ya Uganda ni thiite kuga ati ndiui andu aya na ndiui kuria mangikorwo mari mutumia wa Njagi gatheti no rega etagwo Christine aroiga gikoretwo kiri gitango githeri kuma o hindi ria Njagi anyitirwo migwate ona gukoma ndakoretwo akihota gukoma ni aremirwo ni gukoma na hindi ciothe thimu yahurwo aramioya na kuinaina na kahahuka Christine aroiga ati ni maritie na Njagi muthenya uyu gwacokire gutwika ni anyitwo migwate na Njagi ni amwirite ati mekure bururi wa Uganda na mathiite guikorwo magithie micemanio-ini ya Bobi Wine ni umwe wa aria moimirite na makoiga ni menda kuhuranira o president wa bururi wa Uganda no kuma hindi yo ndari aigua ndeto ciake matire maria kogo na daramenya wega kana hihi akirio na akirio gwati-ini na amenyire ni manyitwo migwate aigwa ndeto ici mohoro-ini nyina wa Njagi nake aigwa Njagi wake ni anyitwo nginya ni gukoma akomire thibitari tondu kiundu giki ni giokire gikimugutha ngoro na gikimugutha na njira nene muno Njagi ni anyititwo migwate o ringi guku bururi-ini wa Kenya gikire kiundu giki kitinde kwena mirurungano ya Gen Z hindi ino Njagi ni acokire kuhingirwo thiko 32 ahingiritwo thiko 32 gutari mundu waragia nake na thengia wa jeshi kure bururi-ini wa Uganda ona borithi ni marutite ndumiriri makoiga ati matire na andu aya undu uyu ni wakieha na no rathie na mbere na kugia na nduma oro muthenya no undu uria wakieha kinene ni ati andu aya me ene family kana family cia andu aya magithie na mbere na gutangika thirikari ya Kenya ibatie gukorwo ikimariira na
ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩũria ciũria handũ-inĩ hao. Thirikari ya Kenya nĩ ĩroneka ndĩrĩ na bata na maũndũ macio, na thirikari ya Kenya no gũkira ĩkirĩte. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, na no ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa Prestige Majarin. Ũyũ nĩ mũguo mũcamo wa mana wa kwĩhokeka mũciĩ-inĩ wĩ wothe. Prestige Majarin nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na ũingĩ wa vitamin A, vitamin D na vitamin E, na ici nĩ cia bata gũgĩkorwo atĩ mwĩrĩ waku nĩ ũkũgĩa na kĩndũ kĩa ũguni. Nĩ ĩkoragwo ĩrĩ smooth, no hake mũgate-inĩ kana ũruge nayo wathiĩ nduka-inĩ etia Prestige Majarin. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard. Rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte cia ũrĩa President William Ruto acorete gũkorwo akĩiyũkia na gũkumba cia kĩama kĩa ODM nĩgetha atĩ eka ũguo onekana nĩ egũgĩkorwo akĩgaya kura ciothe iria irarĩ cia Raila Odinga. Ngathĩti ĩno roiga President nĩ akoretwo na mĩcoro mĩrikĩru mũno ya ũrĩa egũgĩkorwo agĩkumba cia na kwĩgwatĩra kĩama gĩkĩ kĩa Raila Odinga kĩrĩa kĩrarĩ kĩa Raila Odinga. Na nĩ kũratuĩka atĩ gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe President William Ruto ategwĩka, gũgĩtuĩka atĩ ona angĩgĩkorwo nĩ gũthombocania cabinet yake nĩgetha ODM ĩkorwo nĩ yekĩrwo gĩtũrenge-inĩ tayari, gũtirĩ ũndũ oro na ũmwe President William Ruto ateharĩrĩirie gũkorwo agĩka nĩgetha mathabu make ma 2027 macoke gũtuĩka nĩ maingĩrana. No President agĩka ũguo nĩ abangĩte kũgucia andũ amwe yake kĩama kĩa ODM arĩa arona no magucĩke, arenda kũmagucia mwena wake nĩgetha akorwo nĩwe mugi na nĩwe koigi kĩama gĩkĩ kĩa ODM. No ho nĩ abangĩte ũrĩa aregani thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM megũgĩkorwo makĩona mathĩna na hihi ona mateanio maingĩongerere bainĩ, arĩa mangĩoneka karĩ aregani nĩ mabangĩirwo mathĩna manene mũno na mahota gũkorwo makĩingatithio marutwo kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Ũndũ ũyũ nĩguo President aroigaga kana nĩguo agwetaga hĩndĩ ĩrĩa oigĩte mathiko-inĩ atĩ we mwene ndegwĩtĩkĩra andũ amwe moe kĩama kĩa ODM magĩtware ciaca-inĩ cia mũng'ethanĩro. Ĩno ndĩarĩ ndũmĩrĩri oro ũguo kũringana na ngathĩti ĩno. Ĩno kũratuĩka yarĩ ndũmĩrĩri ndikĩru ya President, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia President William Ruto nĩ abangĩte ũrĩa arenda gũkorwo akĩgwatĩra kĩama kĩa ODM, kana hihi ona nĩ ambĩrĩirie mĩbango ya kũmeria kĩama kĩa ODM ta ũrĩa kĩama kĩa ANC gĩacokire gũkorwo nĩ kĩameririo nĩ kĩama kĩa UDA. Maũndũ macio nĩ merĩ, either President akone kwĩgwatĩra kĩama kĩa ODM kana hihi no kone abangĩte ũrĩa kĩama kĩa ODM gĩgũgĩcoka gũtuĩka nĩ kĩamerio nĩ kĩama kĩa UDA. President nĩ atwendete kĩama kĩmwe gĩake kĩnene kĩna hinya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ endete nginya mbere ya gĩthurano, nĩ kũririkana akiuga arenda ona twama tũrĩa tũnini tũtige tũcoke gũtuĩka nĩ twakũnjwo. Nĩ akoretwo agĩthinĩkĩrĩria ciama iria ingĩ ciĩtĩkĩre gwĩkũnja nĩgetha ikorwo ikĩmerio nĩ kĩama kĩa ODM, nĩ kĩama kĩa UDA. Koguo haha ODM nĩ kanya karĩa akoretwo endete arona hihi kahota gũkorwo gagĩkinyanĩra. Ũndũ wa mbere nĩ kũratuĩka atĩ President egwĩka nĩ egũkorwo na reshuffle ya cabinet nĩgetha ekĩre andũ kũringana na mĩbango ĩrĩa enayo ya mwaka wa 2027. Mũndũ taragwetwo nĩ aroiga atĩ Raila thikũ ithatũ mbere ya gĩkuũ gĩake, mũndũ nĩ aroiga atĩ Raila nĩ amwĩrĩte he ũgarũrũku mũnene ũroka thirikari-inĩ, koguo maũndũ ma ũgarũrũku thirikari-inĩ nĩ mabangĩtwo nginya Raila atakuĩte. No nĩ kũratuĩka atĩ Raila aragio ũguo tondũ he minister aneanĩte thirikari-inĩ ĩyo ĩtagwo ya broad based, na mũndũ ũcio ndakenagia Raila. Koguo no ko Raila nĩ endaga kũgĩa na ũgarũrũku nĩgetha akorwo agĩikia mũndũ ũmwe nja ũrĩa ngathĩti ĩno ĩtaroiga no. Raila ona nĩ erĩte mũndũ ũcio atĩ ndaiguaga wega, hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte ndaiguaga wega, no nĩ amwĩrĩte aigua wega nĩ egũcoka gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha makorwo mena mĩario na President William Ruto na magĩa na mĩario maũgarũrũku maya mage thirikari-inĩ megwĩkĩka. No Raila nĩ ũkĩũĩ ndagĩcokire kũigua wega, nĩ acokire kwĩhĩrwo na agĩgĩkua, no na agĩkuire maũgarũrũku maya matekĩkĩte. Na ngathĩti ĩno roiga ona gũkĩrĩ ũguo mogarũrũku maya nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩkwo, nĩ harĩa megwĩkwo na njĩra tofauti. Kwanja rĩu kũratuĩka megwĩkwo nĩgetha members amwe kĩũmbe a ODM makorwo makĩgucio. Ririkane mbere maũndũ mothe marekagwo nĩ ũndũ wa gũkenia Raila, no rĩu kũratuĩka strategy tondũ Raila ndakĩrĩ ho, nĩ strategy ĩgũcenjia nĩgetha hihi members o mũndũ kĩũmbe kũringana na hinya wake thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na kana andũ arĩa mangĩkorwo mena uga mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM macoke gũtuĩka atĩ nĩo megwĩkorwo makĩgucio nĩ President William Ruto tukira reshuffle ĩno ya cabinet. Hena ũhoteku mũnene mũno atĩ rĩu he ministers megwĩkorwo makĩbutwo wĩra tondũ bata wao rĩu nĩ ũroneka nĩ wathira. No MP ũmwe wa kĩama kĩa UDA nĩ wakuma kũrĩa mwena wa Rift Valley nĩ aroiga ũndũ ũyũ wahota kwamba gwetererio, wahota gũkorwo kĩigwo mũhohio nginya ithurano nini cia mweri ũkĩte cikorwo nĩ cigwĩkĩka, atĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩhota gũkorwo gĩkĩigwo oro ũguo mũhohio nginya hĩndĩ ĩrĩa ithurano nini cia mweri ũkĩte cirĩcoka gũtuĩka nĩ ciekĩka. Andũ amwe thirikari-inĩ arĩa maraigĩtwo thirikari-inĩ nĩ Raila Odinga kũratuĩka mahota gũkorwo marĩ ũgwati-inĩ mũnene. Nĩ kũririkana Raila he andũ amwe aragitagĩra na akoneka nĩo marĩrĩire thirikari-inĩ. Raila rĩu ndakĩrĩ ho, Raila nĩo ararĩ iburi rĩao. Andũ aya mahota gũkorwo makĩoneka bata wao nĩ wathira, na andũ aya mahota gũkorwo me ũgwati-inĩ wa gũikio nja. Iburi rĩao rĩrarĩ Raila Odinga, Raila ndakĩrĩ ho, mahota gũkorwo magĩikio nja nĩgetha macinwo nĩ riũa ihiũ rĩa gĩũteti mũno, tondũ President nĩ arenda
andå arä a egwĩcirĩrĩria nĩo mangĩkorwo makĩmũikia mbere na andå arĩa mangĩmũteithĩrĩria maũndũ-inĩ megiĩ 2027. Haha ũririkane bado no harĩ na kĩũndũ gĩkĩ kĩerũ kĩa Gideon Moi. Gideon Moi nĩ wa kĩama gĩa KANU, nake nĩ ũkũririkana nĩ erĩga gũkorwo akĩoneka nĩ agĩa na ngirimiti kana nĩ magĩa na ũiguano na President William Ruto, na nĩ kũratuĩka onake no egũkorwo akĩenda gũkenio, na nĩ kũratuĩka Gideon no akorwo akĩneana andũ ake onao makorwo makĩingĩra thirikari-inĩ. Dr. Kenneth Obongi nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma gĩsiasa kuma University of Nairobi. Nĩ aroiga atĩ tondũ rĩu Raila ndarĩ ho president, no akorwo agĩciria gwetha arata angĩ erũ, na gũtirĩ ũndũ atangĩka agĩthiĩ gwetha arata aya. Ndangĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra andũ matarĩ na umithio, kwanja arĩa makeneanĩtwo nĩ Raila mangĩkorwo nĩ matironeka mena umithio, andũ arĩa mahota gũkorwo magĩikio nja. Hihi haha maũndũ mahota gũkorwo magĩcenjia, ona president ahota gũkorwo akĩgeria kũgucia Kalonzo na njĩra ya kwamũra andũ mamũkuhĩrĩirie, kana hihi kwamũra mũndũ wa Kalonzo ahota gũkorwo akĩamũrwo, kana tuge mũndũ wa kuma kũrĩa Ukambani ahota gũkorwo akĩamũrwo thĩinĩ wa cabinet, nĩgetha ndeto ĩno yoneke kana no ĩkorwo ĩkĩgucagucia Kalonzo. Kalonzo rĩu nĩ hĩndĩ arendwo mũno nĩ thirikari, nĩ arethagwo, no rĩu Kalonzo nĩ egwethwo na njĩra ĩtarĩ ya kawaida. Kwanza Kalonzo mũthenya ta wa ũmũthĩ angiuga nĩ egũthiĩ thirikari-inĩ, kũratuĩka gũtirĩ kĩndũ atangĩneo, kĩndũ kĩrĩa atangĩneo no gĩtetu gĩa president kĩo kĩenyewe. No maũndũ marĩa mangĩ mothe Kalonzo angĩkorwo akĩenda maũndũ maya no mekwo nĩgetha atigĩrĩrwo nĩ agucio na nĩ aingĩrio thirikari-inĩ. Haha kwenda kugaya kuria Raila aranyitĩtwo mbaru muno kũrĩa iria cironagwo ci cia Raila, kũratuĩka haha hagĩthiĩ na mbere na gũcorerwo, nĩ kũratuĩka atĩ hena ũhoteku mũnene mwarĩ wa Raila wĩtagwo Winnie ahota gũkorwo akĩheo gĩtĩ kĩa minister. Gaka ona ti kaũndũ kerũ, gaka nĩ kaũndũ karĩtio tayari, na nĩkĩo kũratuĩka Winnie mathiko-inĩ ma ithe erĩte president atĩ ena wendi wa gũcoka bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ ta ndeto ici ciarĩtio no gũgĩcoka gũkĩrwo we Winnie ũgwete kaũndũ gaka nĩgetha tuone njĩra ya rĩingĩrĩro. Winnie thaa ici nĩ MP wa Iara hĩndĩ ya mathiko nĩ oigĩte eharĩrĩirie gũkorwo akiuma Iara nĩgetha akorwo agĩcoka bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ nĩ maroiga kana andũ amwe arĩa makĩũndete maroiga ahota gũkorwo akĩheo gĩtĩ kĩa minister. No president agĩthiĩ na mbere na gũkumbata kĩama kĩa ODM, nĩ kũratuĩka atĩ nĩ gũcoretwo ũrĩa andũ arĩa maroneka mena mĩrũgamo tofauti, andũ ta Edwin Sifuna kũratuĩka nĩ macoreirwo ũrĩa megũgĩkorwo magĩikio nja. Ayub Savura nĩ MP wa tene wa kũrĩa mwena wa Lugari, nĩ aroiga atĩ ODM rĩu rĩtwarithagio na mbere kana rĩtwarithagĩrio kuma kũrĩa State House, na aroiga kwambĩrĩria rĩu wĩharĩrĩrie gũkorwo ũkĩona mĩthabara mĩingĩ ya andũ a kĩama gĩkĩ kĩa ODM magĩcera kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi. O Savura nĩ aroiga atĩ president nĩwe ũreruta mbeca cia ODM. ODM nĩ makoretwo na mambura ma mĩaka 20, na mambura maya nĩ mambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa Raila atahotire gũthiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii. Nĩ maroigĩte mahota gũkorwo na mambura mangĩ kũrĩa mwena wa Mombatha ma gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM. Nĩ kũratuĩka William Ruto we mwenyewe no kũruta mbeca cia mambura maya, na kũratuĩka kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkagwetwo kana nĩ gĩkonania kwĩna kĩũndũ kĩerũ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Na ningĩ mambura maya magĩthio atĩ William Ruto nĩ agetwo gũthiĩ mambura ma kĩama kĩa ODM, etwo arĩ ta mũrata wa kĩama kĩa ODM. Athiĩ mũrata wa kĩama kĩa ODM, President Ruto no nginya akaria mĩario oige arĩ mwambĩrĩria wa kĩama kĩa ODM, koguo wĩharĩrie nĩ akoiga mĩario etwo mambura maya ma ODM, nĩ akoiga athiĩte tondũ arĩ founder member wa kĩama kĩa ODM. Ũndũ ũyũ nĩguo James Orengo ageragia kũgweta hĩndĩ ya mathiko ma Raila Odinga. Orengo hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte kĩama kĩa ODM kĩmenyerere mũno gĩtikae gũtwarwo njĩra ya gĩthĩnjĩro kana njĩra ya ininĩro. Orengo nĩ kaũndũ gaka aragia, oigaga kĩama kĩahota gũkorwo kĩ ũgwati-inĩ wa gũgũtwarĩrĩrio njĩra ĩrĩa oigaga nĩ njĩra ya mũthiro. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard, ndeto ciake nĩ agĩatũmire Gachagua age gũthiĩ mathiko-inĩ ma Raila Odinga, rĩu nĩ iraheanwo nĩ ngathĩti ĩno. Gachagua we nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri ya gũcakaya Raila Odinga nenda-inĩ, no kuma hĩndĩ ĩyo Gachagua nĩ gũkirakirĩte. Gachagua ũririkana nĩ mũteti wĩ mayũ mũno. Gachagua ndagaga gũkorwo akĩoneka mũingĩ-inĩ, ndakoragwo akirĩte, no kuma hĩndĩ Raila Odinga akuire Gachagua nĩ gũkirakirĩte. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa Gachagua gũkira kũratuĩka ti kĩũndũ gĩa kawaida, nĩkĩo nginya arata na thũ ciake othe nĩ mararigwo nĩ nako, tondũ ti kawaida Gachagua gũkorwo akirĩte, na nĩkĩo araikĩrio nginya mĩguĩ ya gĩsiasa. Kũratuĩka mĩguĩ ĩno araikĩrio nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ egũthogwo kuonekane kana nĩ ekwaria. Hihi hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aria meciria make nĩ mamenyekaga, andũ nĩ makoragwo magĩtigĩra mũndũ waragia mũno. Hĩndĩ ĩrĩa akira oro rĩmwe andũ nĩ marigagwo nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No kuma Gachagua ekira ndũmĩrĩri ya gũcakaya Raila Odinga mĩtambo-inĩ yake ya ũkinyanĩria social media, no gũkirakirire na ndacokete gũkorwo kana ndacokire kuoneka magongona-inĩ marĩa macokire kũrũmĩrĩra ma kumagaria Raila Odinga. Ndathire kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, ndathire mbunge hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩ watwarĩtwo kũrĩa mbunge, ndathire kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium, ona ndathire mathiko ma Raila Odinga kũrĩa mwena wa Bondo. No rĩu thũ ciake cia gĩsiasa mũno, andũ arĩa me thirikari-inĩ maroiga Gachagua kwandĩka ndũmĩrĩri ya macakaya nenda-inĩ atĩ gĩkĩ ti kĩũndũ kĩiganu, atĩ Raila ararĩ
mundu munene muno kugo Gachagua ni arabati gukorwo agithie mathiko make nyita wega Gachagua ni andikite ndumiriri ya gucakaya Raila Odinga aria me thirikari-ini maingi nio makoragwo mari thu ciake cia giciasa na riu andu aria meke mene kia ODM aria me mwahu-ini uri uronekana wa President William Ruto aya ni maroiga to kuiganu Raila arari munene muno makiria kugo Gachagua ni arabati gukorwo akioya ikinya ria guthie mathiko-ini make no Gachagua ndumiriri yake ya macakaya andikite ndumiriri njega na akagathiria Raila Odinga muno ageta Raila ithe wa democracy bũrũri-inĩ wa Kenya Gachagua ndumiriri yake ya macakaya no igite ati Raila ni njorua ya wiyathi wa keri wa bũrũri wa Kenya oho Gachagua ni agathirie Raila na koiga ati Raila ni aratuire ehandite wega ena ugi munene na wendi wa ukinyaniria wa ihoto cia mundu bũrũri-inĩ wa Kenya Gachagua nginya ni akinyire handu agita Raila shujaa na akiuga ino ni shujaa gutura ririkanagwo Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya na koiga ati Raila Odinga ndakariganira tondu maria ekite ni maundu megutura monekaga na ni maundu megutura magunite nginya njiarwa na njiarwa no Gachagua onaritie miario miega uguo muno ya kugathiria Raila Odinga akerwo aca uguo ti kuiganu Gachagua ngathĩti na gatariria agire guthie macakaya niki Gachagua kuratwika ati ni aronaga arumiriri a Raila Odinga ni maracogeretwo muno na magathogwo na magathukio hakiri na ni arakinyete handu akona guthie mathiko kaya arumiriri ya Raila aria marathukitio hakiri ni magira kinyire handu mone gitirari kiundu kiagiriru guthie mathiko-ini ma Raila Odinga aya ni andu marokete magekirwo miaki na magathukio hakiri koguo Gachagua ni onire guthie mathiko kiundu giki kihota gukorwo gikirehe thina ririkana tayari andu akema kia ODM ni mambiriirie kuga ombere ati Raila ti murwaru na makoiga Gachagua ni urarwaria Raila moigaga uguo kiundu giki nikio giatumite Gachagua akigeria kwiyuriria orie ndirarwaria Raila nie kaide germs de virus ni kurikana akiaria ekuri kamba-ini na ni oigite ati nie na murimu turokanira ha eragwo no rarwaria Raila ni kioragia kaide germs ni de virus to bacteria nie na murimu ni haturokanira no na ningi Gachagua ageria gwetetera ogwo akiuga gutire handu arokanira na murimu riu ningi ageria gwetetera akirwo ni aiga uru yani wirwo ni warwaria mundu riu ningi woka gwetetera wirwo ni waria na ni weka uria ugutagirire ni gwetetera na uririkane ona korwo Gachagua ni akirire arumiriri a Raila mangionire ni marakira tondu no uramurwaria riu ningi Gachagua oka gwetetera akirwo ni aria miario etagirire uguo Gachagua haha ni guikio ikitio handu haria wakira ukerwo uguo kurerwo niguo riu ningi woka gwetetera ukerwo ni weka uru ni gwetetera uguo giki gitiari kiundu oro uguo wari mubango wa kwa Gachagua giko na uyu ni mubango ukoretwo ho wa kumemenithania na muno arumiriri aria makoragwo kana aria marikoretwo mari a Raila Odinga ona riu Gachagua akirite no kuri andu marona giki ni kiundu kiuru gia gukira ni kuri andu marona ndabati gukorwo agikira no muno ni kuratwika ati nigetha Gachagua amenithio na nyararithio muno atongoria make makia ODM ni mareciria kana ni meciritie ni guthie igongona ria Raila Odinga ria macakaya kana hihi ni meciragia ni gukorwo agithie igongona-ini ria mathiko na ni kuratwika ati atongoria yake make ODM ni mabangite uria Gachagua athie igongona riri gukugia na mbara na gucoke kugie na ngui ririkana ona Gachagua tathiete igongona riri tayari andu atano ni makuite kana ni makuire andu atatu makuirire kiharo-ini gia Kasarani Stadium andu eri nao ni macokire gukuira kiharo kia Nyayo Stadium aya ni andu eri makuire ni muniko aria makuirire kiharo gia Kasarani aya ni andu marathitwo korwo ni Gachagua wathire gukorwo na mututhuko toyo kana gukorwo na maundu ta maya urikane andu ni mathukitio mutwe mbere ni meritwo ati Raila ti murwaru Gachagua uramurwaria gucoke Gachagua athie kugie na ngui hihi ona tungiraria horo wa namba nene ya makiria ma atano aya makuite muthenya wa muthi korwo kiundu giki ni gekikire ati Gachagua ni athie ni kwagia na muniko ni kwagia na ngui muthenya wa muthi Gachagua agira kuruhanio na ikuo cia andu na agira kuruhanio na maundu mange me magigi Gachagua neho akinyire akiona kaba wira undu nathie mathiko gukira riu ningi uthie mathiko wiragwo ati maundu maria wathire gutwara nimo maracokire kurehe ngui kana wiragwo we niwe woragithirie andu kaba wiragwo andu athire gukira riu ningi wambie kuritithania na maundu megie njuragano cia andu na thengia wa uguo Gachagua na kuratwika ati ni arakoretwo na ihinda ria gwicokaniriria we mwenyewe kuratwika ati ni arakoretwo akienda ihinda ria gwicokaniriria we mwenyewe uririkane ihinda riri Raila ekagirwo mitha ya muthia kiaro-ini kia Nyayo Stadium Gachagua nake ari na kiririkano kia mwaka umwe kuma hindi ria gatithirwo giti-ini kia deputy president na njira yari ya ruitho na njira yari ya thoni nene muno Raila ekagirwo mitha ya mathiko October 17 mwaka wa 2025 October oteo 17 mwaka wa 2024 Gachagua we mwene ari thibitari thutha wa kuhagurwo na haguritwo ni unyitaniri wa Raila na President William Ruto hindi yo na andu aria kungicoka gutika retho ciake cia giciasa Gachagua hindi ria thibitari ni moigaga ati ti kurwara arwarite ni moigaga ni kwirwarithia erwarithitie nigetha ithugunda riri ria kumuhagura gicoke gutuika ati ritinathie na mbere hindi yo gutiari nganja
kana gutikire nganja cieho giki ni kiari kana hindi yo yari ihinda iritu muno kuri Gachagua ni kuratwika akirite nigetha korwo akirikiria maundu maya mothe. Gachagua we mwene we akiandika ndumiriri ya birthday kuri mutumia wake arahuthirite ciugo ici akera mutumia wake te birthday yaku hinda tarire mwaka muthiru wairetwo ni maithori no Ngai ihinda riri ni atwikite wega. Gachagua aragia ihinda tarire mwaka muthiru hindi ra mutumia wake aremetwo ni gukiririria na keremo ni kunyita maithori. Mutumia wake ni onekanite akirira maithori TV ni undu wa na maria mari namo nona akakarungo wa thangwa senator wa Kiambu ariga Gachagua ona athiete mathiko nionanetie gitio giake tondu nikio ambite gukira na akamba kurugamia mihango yake yothe ya gisiasa ati to nginya wike maundu maria monagwo karibo mabati gukorwo magiko ati nionanetie gitio giake nikio ambite kurugamia mihango yothe ya gisiasa girikiana maria megathitio ya The Standard. Kwena ciuria cia uria SHA ihuthirite ciringi mirioni 77 gukinyira ciringi mirioni 13 nyita wega. SHA mahuthirite ciringi mirioni 77 niko getha makorwo magikinyira ciringi mirioni 13. Mbeca ici ndagweta mirioni 77 iretwo ni mawakiri na mawakiri marite mbeca icio ati nigetha makorwo magitengeria ciringi mirioni 13. Ici ni ndeto irahithukite hindi ya mucemanio gatagati ka aria marugamire ruhonge rwa SHA na kamiti ya mathabu ma muingi kana uhuthiri wa mathabu wa mbeca cia muingi kamiti ya PIC ya bunge ati SHA marahuthirire 77 million gukinyira 13 million. Gatheti ya Daily Nation. Gavana Wanjire Mutai wa Kahiga ni araritie miario ya mutuhuko iria riu kuratwika ni rehete githoitho na ikarihe ngucanio nene muno na maundu makoneka ona no mathiugo mahaneka mangiakana. Kahiga ni okiriirwo muno ni kuoneka kaya rakungũyagira gikuo kia Raila Odinga. Undu ni wakanetie miaki mihio na aria makoragwo makinyita mbaru Raila Odinga. Andu aya ni maroneka mena mathuguta matari ma kawaida nginya Kahiga riu agakinya handu agateng'urwo kuma gitine gia vice chair thiini wa kanjo ya governors. Kahiga ni mutuhuki mutugugi wa viu riri tiria mbere riri ni ria keri aroimira kuhoya murekera ni undu wa kwaria miario oro uguo miario iria onekaga aragio uguo atacokanirire iromo o kwaria miario iria yoka kiongo atekuririkana ni mutongoria. Hindi yo ngiaritie miario yacokire kuoneka tari ya kunyara rurire rwa Okabi. Hindi yo ningi ari mathiko kuria mwana wa Laikipia riu ningi ari mathiko kuria Kieni Nyeri hani waracokire kwariria miario iria hete mathuguta manene na kerwo ona abati gukorwo agithitangwo. Araragia na Gikuyu na koiga ati Ngai ni watha kana Ngai ni tha araigwirire rurire rwa Gikuyu ayuka kuhurukia Raila Odinga ati tondu indo ciothe na maendeleo maratwaragwo kure mwena wa Nyanza na mwena wa Western. Kahiga koiga ati kiundu giki ni gigutuma gwikwo mathabu meru tondu mbere ya Gikuyu ni maraikitio nja ona agakinya handu akoiga ati Ngai ni ekite wega na agoka na njira yake ati na nikio Ngai eragwo ndariaga ngima kwa mundu na ndakomaga kanyore. Miario niyo irehete thina hakuhi gwakania bururi. ODM ni rahanyukite kuruta ndumiriri no handu nao hakurota Kahiga uria niwe waritie miario ino. ODM marabiriria kurota Gachagua maroiga ati ruru ni rurimi rwa Gachagua uyu no muhakararia miario na rũthiomi rwa Gachagua ona makoiga Kahiga akoretwo akiaria handu-ini ha Gachagua. ODM ikoneka igithie na mbere na kiundu yambiriirie gia kugucia Gachagua maundu-ini ona Gachagua tariho. Simba Arati nake ni athiite na mbere akoiga Kahiga ona to kuiga ni gukorwo ni eheretie kuma kanjuni ya magavana abati gukorwo agithitangwo. No naguo mungano wa mung'ethaniro ni uracokire kuruta ndumiriri thutha-ini makiuga Mutai wa Kahiga ni kuri hwarihitwo ni andu aria magikorwo makienda maundu makorwo magithie na mbere na gwakana maundu ma giciaca. Mung'ethaniro ni urokirire miario ya Kahiga na maroiga ni miario na miario mifuthu miario miuru biu na maroiga Kahiga ona ni wangama kia UDA koguo ni meterere kuigwa mutongoria wa kiama gike kia UDA ariwe president na andu aria angi mabati gukorwo makiaria ta chairman wa kiama kia UDA ni Cecily Mbarire. Mung'ethaniro maroigaga aya ni mabati ona gukorwo makiruta ndumiriri gukumithia miario iria yaritio ni mumemba wao tondu mumemba kana Kahiga ni mumemba wa kiama kia UDA ni governor wacagurirwo kuria Nyeri na kiama kia UDA ihinda-ini riu. Andu no mathiete na mbere na guthie kuria Bondo mucii kwa Raila Odinga ona athikitwo muthenya wa ira. Athuri a ruriri rwa Gikuyu ni marathiete gucakaya na family ya Odinga matongoretio ni MP wa ndia witagwo George Kariuki. Kariuki akiaria ni aroigite ati miario ya Kahiga ni wonikana uge wake we mwenyewe afatie gukorwo agikuithio murigo wake we mwenyewe. Akoiga giki ti kiundu kana ti murugamo wa andu a gicigo kia Mount Kenya na aroiga ona Gikuyu nao ni makoretwo magicakaya gikuo kia njorua igwitwo Raila Odinga koguo Gikuyu matigoge korotwo merwo ati ni othe mararitie tondu Kahiga ni aria macio mothe ni maundu megatheti-ini rucini ruru.